254 Getender's finest. I'm telling you. Oh, yes. Arikia na ru. Wa mondo gwito Samu. Wa Kiambo. Eni. Na ri umana kecio kono ngiaturie ri. Ni ngiamwirite ni mwire njira umana ngoragera ri. Ni wita njira gitwari. Ni muro mutheri. Two wrongs don't make one a right. They don't. Yes. They don't. Kwanza jiulize kwa nini anakunyamazia. Tawi bubu. Yes. Amwira ati ngwetha ngigi aruta ku. Kagwe kwega. Ona andu mundu agrithite ugecia ni mundu mwega. Kumbe there is a demon inside. Yes. That just need awakening. Just a matter of time. I'm telling you. Ego kira na yoko ona nikawa kura waumite. You should be very careful. You should be very careful. Ni tondu na ndakuria ngikura mathina ma maingi twina ni tondu wa riri. Kagira kaingi andu makihikania ri ti mubango koragwo wi mukinyaniru andu maikanagia ni undu wa itumi tofauti we mara ni uraruka ruko andu mahotete kwinyitia ta mambo ri cio mahotete kwi makumbi ukora ati makumbi macio ni mahotete gwitiria mana ni muhiki wona ni mwega andu macoka makwira kau ati hatiri undu ta nganja kau ati umenye no geguthie ogareke ndio ende igire utamenyete mundu ragukiagirire then you start ukahanyukira I'm telling kana gwiciragia ati ahota kuoyo ni mundu ungi no ngituria maru ukorwo na hinda ria kwira Ngai no mutumia Ngai no kwa mutumia atakupea but most of the time we don't involve him there when it comes to marriage. It is our business and our business only. That's why you can get married to a pregnant woman. It's not pregnant of you. Even if it is of you, then you are sinners. Good of you. You start by sinning. I get you. How much are you? May no mangai mukiri ya. No ko abiriria na Ngai ri. It will be very hard. Kumuthia na ihu. Ya wabitie na Ngai. Na ngiambire gweterera ihinda riu rikinye. Tukate ni mwetikanirie ni moi mumuthuri na mutumia. Kore mwambanirie mwe girlfriend na boyfriend. Yes. Ari tondu rabiriria na we mwiriria maku ma mwiriri. Ego uracemania na mundu athiite kangoco na agacoka. Mairĩnji tu. Mairĩnji. Cio no mwekirie cero rimura. Orete magita imugo na Ngai agakwirorera tu utarake muirubo muirubo no akurigarigia kwira mwana wakwa hai akumirire kiroto-ini yo kumira kiroto-ini akwire atiri ngari yo nithiite muno nirangira hakiro irari ana pakenda ana pakenda roka na baithatu akora ngira coka na pakenda no ngethiragia irari arungai nganya irari nganya arungai ithiite guthie riu gikiambu ruri murwa meona mugetigira yandikitwo na guthutha kinyambi andu akiamburu ndi makona atari njeru nio metagirira ino andu arungai marikirie nayo tene Ngai ni kwageragire skudi igwiteka kwa kinya tauni thiini ararerue yatagirwo ni mundu wa nduthi ekiringa thi tauni thiini rungai ndirakuaga onake atiriri tariu nganja iciwonaga cia rungai ri na uti undu itako ciikaga nginya munduru o cienda ri nganya ngicoka ituike ati niyo yacoka yaneanwo ruti ya gukuaga kuma kiria ri nioka yanegerwo supermetro kuage kuma haria Juja farm ri ikarehe tauni ina nä gwa thikå ici andå Juja farm marauga atä onoko thia wä ra tauni tha embo koragwo wä sawa rä u ta imagine atä rä rä nganyo yarehwo kå Juja farm å ngä kora Ngai enyitanä irie hau okoria atä rä nä kä taraingä ra ngari he ria njetereire ä ndä yagwä te nginya tauni thä irie tauni I don't know go in life. Yes. But because you don't involve God. Tondu timo involve maita maingi by the way. Maundu manginya hau by the way makoragwo me maitu. Ukanyitira no kehimbiria no keyoera. No kehitikia. Hakuna Mungu pale. Na Mungu basi nilikwambia nda uthomeire ibuku ndirakwira na igite wega muno. Mwamucaria ni murikaga atia? Muri monaga. Mwamurira. Nake akamurira. Very categorical. Riu amwe hinda ri tondu ni hinda riaku we na mundu waku ri. Mundu waku
muri inyueri murabanga maica manyu exactly na wa muroro guo kaiguaga indo ingi icio na guku thiini by the way ati no mutumire ciringi ciaku 500 uma nacio M-Pesa-ini umutumire yes na we okinye gwaku by the way no na nuona by the way ni athoma M-Pesa-ini watigwo na ciringi 34 uma na 5 kindu 50 cia watuma matano cia tigara ciringi 34 wa muikire na ciringi 34 ugacoka ugakinya gwaku yes ukona nduri kindu ngiria ukaumira hau bara guthie guthumbura mama wa githeri agwikira kathari ga kibao eni yes na kaicio wa mutumira nake agikira bundles karia na andu aki marie na nginya andu maragie na andu meruraya na arafu araria nginya na arafu atikitoko because you don't involve God. Eko wina decision ta icio cio buthi ugu kaida ngikurekereria githemba ta kiu aca ugituika ati titherũ wi serious nake na ni urenda mundu riu hau ati he mama wa githeri ukimuthaitha mama Rose unajua leo by the way kumekuwa kubaya hatujalipwa hawakutuwekea kitu by the way but still I'm waiting lakini tunajua analipanga sababu unajua sato niko na pesa na gako ni sawa John Tem na wasi unataka ya ngapi nike ya 30 ya 30 na alafu nipe na avocado na ucoka muria kanena tuguta twagukara wake mucie na gatunguru wana kairitu kata wata kairitu ka mundu wacokire kuhuruka eta wa mwalimu stano kairitu gatumito kata gonyarige kana kata nyarige wewe hau oka kaigate ona mambia kunjirite atiriri onoko hena giciko tarahuthira unengere naga gukite kwa makoya kibiriti utumito aga kibiriti no gatumio ino riu wewe hau no ciringi 500 ile uma nacio utumeira muhiki ungireire we mwenye na ikugune yes ati ni uria riu ati mundu ucio wa mwenda wanyita yes wacoka by the way ukamuoya ukamurega gwaku mucie vio by the way no arege gugutumuka na arege gukwariria ona by the way akurori ogwa agu size yes aku size yes and we by the mundu go size ni gukwira atia akwiraga ino aspect hautoshi toshi boga hautoshi no go size ni kuma rugongo akurora gwa uthimanirio gwa kona nginya iratu iria wikirite by the way na kuangalia tu hivi anaangalia naona kwa kweli uko na uhaba umepungukiwa na ukosefu wewe taki na kwira wiki ro kwenda indi umwe wacoka mwaririkana me ima maria we imite ni undu wake ni undu wa mundu ucio umuige wega exactly yes no ngai ni vovu ngai ndangikurekereria aza maundu maona guku no buthio no rimbo tukoragwo naguo ndokemona aza ngai ni athia kuira kwira ni ukwira ni mundu urona hau na ni magego akinya icio iromori ria muico cia munyo iro turukana icio rona ci itingiaria iromo ikwire ni woka ogwo menye ya munyagiro kuiba hwai metha-ini iromo itigio itingiaria na era muire kiucio by the way amurora by the way ukaigua tari gutuika ngora tuika ngaicere ni uria ngoro yaku hoseti hariwe exactly yes taru boru rwa muigai wa njoroge rugaga atanga wa mwago kaigua ta wi murenge kuguru uraigua nginya ruo everywhere yes ni undu wa mundu ucio kuhehenjeka ngoro ena miaka 26 yes 26 years of age yes 26 years of age yes oni adirete na rume miaka 8 kwa kuma tu kwena miaka 18 akoretwo akindiru na andu tawe irika arakora karigwo we ni takiru ni ngoro ciana kurare hau na muico marari ya mbira nake ari mucumari na ora muona by the way ukaiga ni we ngai andehera ngai uriku ngai uriku akorehera ucio Nika yuriku atari mundu utaronete na nionetwo kuingi yes nionetwo kuingi adirite na andu aingi ni hagira andu turi tuikara na kanda by the way goka na mutumia wake macoka makura ngigua kanda yari hau ikinjira ati ai muhiki ucio by the way na ndiake makati ni ahikire ngimuria komui karafu kara geta gwate haria ngire haria kayore haria ngiria haria junction kariko Chivas he karafu kiari hau geta gwa kiari ngumo muno
Haria kiari kia mea kana kiari kiao. Kura the other place. Getagwo the other place. The other place. Wacha muikice tukenyuete nake muno the other place. Manyuite nake muno. Na ngora nginya kuria ikaraga. Ukaigua ni mundu ramumenya muno. No wega uivovu wakinya ni hindi ya urenda gwika atiri irakinya ciana ciaku uguo ukeraga ndeni na ihe icio ingi acia gwe mugakinya ni hindi ya kuikania invovu ngai horo icio invovu ngai tondu reke ngwire tondu ni lifetime decision ni ukaina rwimbo ruinagwo ni wa Kiambu na ina mutumia nyumba ingwetha keiki kiega keiki kieru keiki understanding gitari makoro Ere ora ino gwira mutumia nyumba ni worera uragetha kotethete wagiethete onake ukimwona yake kihiki beauty okere andu maikara Saitani iguru nake akamaka atwa Saitani akarehero riboti akero Wanjiku ni arahikia atwa Wanjiku riku ena muthuri nake kaino aciama ni Saitani riu Saitani yauga ati no na muthuri eri amenya kuria athiete andu matuikanagia na ndwe ni mundu umwe aratuikania gutuikania atekomaka astuki acoka akona wihithio hariwe riu ari kurogwa akarigwa atiriri what are you talking about we ndangikwira andagikwira kuria homeire guothe akorogwa akarigwa ni ageragia muno gukweria raini iria ungituika ati no aguruzane na andu mamu onawe nginya kuria urathiaga okone ni inyuiro-ine kana ki amenya kundu angithii mukurozane kana ukirasane na ndeto ciake akamenya gukumenithia na ngurubu ciake ona ngurubu ciaria macerana nacio mbaga guciteithio nicio mbaga gute tondu riu no mugituike kana okorwo ni guthie ngurubu-ini icio akora ndangiko involve we tondu muhagiri uria kihagagwo kou mundu ya muhagina uria muhagina akiari ona mutumia no muhinyani uria marahinyana ithuri kanyitana ithuri ikora mahinyana ithuri ikora na mutumia nawe ni akuhikira ati undu no ngikora hagio ni ukuga we ocio no muri okiama kimo tumukoragwo kweli akwira kanya arungai ingigwa kuria kiria town Juja Farm ku yetagirwo ino yeterwo tari muthamaki ni uroka tondu yathi guthi ihana teri njeru ni na ni mathamaga ni ukora mundu imire guku agithie Karatina na agithie akiga kawira ka cosmetic kumukona mundu very hard working na akiri o muthaka tondu we yakimenyerete maica ma town na ndagikwira ndagikwira kuria thiururukite akwira no na 2015 ndaikite Sumari kichi mundu aikite Sumari aikite Sumari wega atumia ni hau tondu arume mathia maumburanitie maundu anahikio ni mang'ania ndaikitie ng'ania no atumia ni agukorwo ni aikite miaka 3 no mwacemania na ndakakugweterera ndukamenya agikwira niki ni aikite bari ogwo ena experience ino ya gutungata gwaku ithemba kiu nginya gucenjagia itamba hindi ya kwagiriire nawe urikira ukaiga gwetha keiki kiega wari akwirwo ngai keiki understanding kage kuonete tariki akiri understanding igomo kiona na mugicamania ri yare keiki kiega keiki beauty di understanding ucio riu uragukirira na gugu size na kurigagwo mundurume na basigana ni mutu ainagani ni akionete ingi we nawe ri muturagia hau uria mari nake maturaga thabari ngai ni agukwa ngai no akwira iguru ni agukwaria akwira ugatuma roho wake ukambia kuona kindu gitagwo red flags o tene itondu ramu involve ndangireka utuike ati ni ugutonyerera ndugutonyerera ramu involve ni ramwira mwathani ngai riu ni hinda riakwa ni ndiraigua ni ikinyu ndetha mutumia na ndagwita ugwe mbere thie mbere tora wathiite ciana cia Isiraeli wamotongoragia na itu na gitugi ndongoria riu nigetha nduike ni nguona ki mundu mwega tondu thino ni thukite na niwe ndakuhoya mearibika nake hindi ora nake Saitani akoragwo ndirica-ini na anyitete andu ake ta atano uguo ndirica-ini
akĩmacenjanagia ũguo ũkũmũnengera ũyũ wake ndangĩmũthia wega hau waiũ Ngai mũrĩ ũrĩa onaga the red flags o haha mbere-inĩ by the way kona mũndũ gakira ũkona ai hena ũndũ ũtarĩ mwega he handũ atararĩkia ĩni tondũ nĩ gũcemania na mũndũ by the way na hĩndĩ ĩyo we by the way nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie kawĩra ona kana nĩ ũkoretwo wĩra kana biacara and it is doing well no kona mũndũ ũcio by the way rĩu nĩ atua hau nĩho gĩtumĩro aingĩra biacara-inĩ yaku gũtirĩ ũndũ areka wa kũmĩongerera kũmĩamba kũmĩkũria ndoĩ andũ aya by the way mokaga na size na tofauti na beauty itiganĩte na arĩa makĩendekanaga nĩ makĩũĩkaine tondũ thogora nĩ maitho akũhutia you will know mũndũ ĩrĩigĩte chema tajiuza kibaya chajite pesa no ici nyingĩ chema rĩ hau kahe nĩho thĩna ũkirĩire ciĩkĩre ndia ciana citũ ndĩracirora ngaciguĩra tha ndĩracirora ngaciguĩra tha waciguĩra tha tu ũkamarora ũkamaiguĩra tha tondũ Yuasani akiuga nĩ arĩkie mathomo atĩambĩrĩrie ku experience life atuĩke atĩ nĩ ambĩrĩria rĩu kũmenya mũtũrĩre ũrĩa rĩu ũkoragwo na what is really needed of him ũrĩa aroka gũkora rĩ ena experience ya mĩaka 6 dealing with men koguo nĩ aramenya harĩa kũmũhutia marĩhĩtanagia baithe akamwĩta akamwĩra thiĩ enjwo ng'ũrũtũ akarara akĩmũkanda wathiĩ kwĩra Yuasani nĩ arahũthĩrwo ũruo agakwĩra ũige gwaku ũrĩa ũĩ rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩanyu maũndũ nĩ macenjirie hizo wakati wenu mzae hata kama unasema ananitumia kwani ni wewe unatumiwa si mimi na mimi nimesikia nime complain sija complain mimi unasema nini achana mimi hii si ile wakati yenu ni mwe Yuasani wakiwa na kore radiru na ngare aiko na experience ya mĩaka 6 na athuri akũrũ akĩmũĩ ona akĩmeakeria kũmũrugĩra ndio ĩkinya kũruga matũrĩte na marũa marĩa mbũri na gũkũ na athuri koguo nĩ sawa Saturday nĩ athiaga kũndũ matripu makarĩe mbũri sawa rĩu ona mathiĩ kũnyua ũgakoraga atĩ Yuasani marathiĩ kũnyua na mũtumia wake Yuasani nĩwe ũrakuo nĩ mũtumia wake manyua nĩ nati ngari-inĩ nĩ kũnyitanĩrwo nĩ mũtumia akaharũke stairs ambe ikare ngari-inĩ aturie njoye coke thĩ nake mũtumia agacoka igũrũ atonya kĩrabu thĩiniĩ acoka kĩrabu Yuasani akomete ngari aigĩrwo gĩtĩ gĩa passenger gĩtĩ-inĩ gĩa passenger agĩtahĩkana kũu na hingũrĩrwo gacicio hanini nĩ ngatha oje ũkũina rwĩmbo rũu arĩa ũrĩ igũkĩra maitho wetha kaingĩ kĩaga kĩhingi understanding kĩu beauty nguga tu no ndũgakĩmake ũngĩiga Ngai mbere wa mũiga mbere ni andũ ega marĩ okuo thea ningĩ matagĩkĩte atĩ matetukanĩtie mũno mekuona ndakũria ngĩkwĩra Biblia nĩ very categorical kiuga arĩa ga spirit gatigagwo ni thĩinĩ wa mũndũ ũcio kũringana na andũ arĩa rĩu akoretwo nao arĩa ona ga spirit gatigagwo ũrĩa macemania nake ni akamũtigĩra ga spirit ndũgĩtare rĩngĩ andũ ta 17 ũcio ndagĩthiĩ mũno ena 17 spirit ndukanu cia andũ mateng'eraga angĩ mathiaga kahora angĩ mainamaga magokĩra angĩ maragia mena stama nacio 17 ndagĩthiĩ mũno nĩ marathiĩ we 17 cia kĩrĩ rutha icio ngĩkua gĩkombe kĩa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũru biũ cio no ĩra gĩkombe kĩa mwena wa kwagĩra mwena wa kwagĩra cio no gĩkwenda gĩkombe ihenya rĩrĩa rĩkuo bũrũri ũyũ rĩtirenda itherũ ihenya rĩrĩa rĩkuo rĩtirenda itherũ na thamaki ndĩrangĩenda mĩnyongoro ĩrĩ no ũmwe na nduano athiĩ kĩrũ gĩkĩ agaithio nĩ Jack